Ona macira ma mwere makoretwo magĩkuruhanio na thũgũrĩ ya thahabu ya maheni matarĩkĩrĩire magoti-inĩ. Ndeto ĩno ĩthiĩte na mbere ĩkĩoyaga mwerekera mwerũ gũkũ amwe a ateti na ministers magĩikio gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩkĩ. Ũmũthĩ gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria ciama itiganĩte makĩhinyĩrĩria no mũhaka minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i eyeherie gĩturwa-inĩ gĩkĩ kuona nĩ aremetwo nĩ gũtarĩria Akenya gĩtũmi kĩa maobitha GSU kũrangĩra nyũmba ĩmwe gũkũ Nairobi kũrĩa thahabu ĩno ya maigĩrĩra yahithũkirio. Matiang'i hana cha kutuambia, he must step aside. Lazima utuambie ni nini unajua kuhusu biashara ama scam ya gold ambayo umetuharibia jina. Cannot have somebody in charge of security ya nchi yetu ambaye anahusika na kuleta aibu kwa taifa la Kenya. Lazima wakati huu sasa hata nyinyi mstep aside, ndio hii uchunguzi ufanywe na maneno ya ukweli sasa wananchi sasa wamejua. Nake munini wa mutongoria wa bururi William Ruto akionania uhotekeku wa gukorwo mutongoria wa ODM Raila Odinga niwe ciĩgiĩ thũgũrĩ ya thahabu nĩ ĩrĩa ĩrakuruhania ahũri biacara matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na atongoria bũrũri wa Dubai akiuga no mwaka eyumĩrie na ĩrĩa ya Kenya merĩ ĩrĩ ho. Sasa wamekuwa matapeli wa biashara mpaka wametafuta sijui dhahabu gushi, fake gold. Waliingia kwa mandege hapa, wakaenda Dubai, wakafanya ile walifanya. Wawachane na rais, wajibu maswali yao peke yao. Atongoria rĩu magĩkinyĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ megũconoka kũgweta andũ aya na marĩtwa na no mũhaka ũrĩa wagwetwo akue mũtharaba wake gũtekũmakania nũ. Hii mambo ya gold, yeye mwenyewe alichukua ndege hapa Kisumu jet, chartered jet, wakiwa na Sahid yule anaongoza hiyo maneno ya sakata hiyo, wakaenda mpaka Dubai na wakachukua pesa na wakaleta. Tunataka atuambie alichukua pesa ngapi. Wale jamaa ambao wametajwa wajiuzulu, they step aside like the president said, to pave way for what? For investigation. Honge cia ũgitĩri gĩthiaga na mbere kũruta wĩra ũtukũ na mũthenya nĩguo kũnina thũgũrĩ ĩno ya thahabu ya maheni nĩrĩa yonekete gũkorwo ĩkĩgĩa na mĩri kĩrĩa gĩtigĩtwo hatĩka-inĩ ona makĩria nĩ ndũgũ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Dubai mũno kumana na atongoria bũrũri ũyũ gũtunywo mamirioni ma mbeca nĩ ahũri biacara gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno.